Na thĩinĩ wa mohoro hwainĩ, When my Lord, thou hast taught me to say. Munene wa jeshi General Francis Ogola ugathikwo muthi wa kiumia kuringana na redio wake. Family cia maabitha mbirarũ arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege ya KDF gũthiĩ na mbere kũmacakaya. Na Lieutenant General Charles Mũrĩu kũiyũkia matamu ma wathani kwa ihinda. Mohoro maya magagĩgũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook na @Mũthingi TV, YouTube na Mũthingi TV. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi, na tũkĩanjĩrĩria nao marĩa tũgĩkũharĩirie nĩ atĩ atongoria ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya na gũcakaya na makĩria harĩ mũnene wa mbirarũ ũrĩa ũragĩkorirwo gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege mwena wa Kabeni gũkũ arĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na Pokot ya ithũĩro marĩ na aruna ake angĩ kenda. Kũringana na ndũmĩrĩri ikirekeirio nĩ atongoria magĩtongoretio nĩ mũtongoria wa mũhwa wa Azimio Raila Odinga, nĩ makĩmũgathĩrĩirie na njĩra nene kuga atĩ mararĩ mũtongoria wĩrutĩire na wĩheanĩte nginyagia wĩra-inĩ wake. Oho mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩtongoretie igongona rĩa kũririkana munene ũyũ wa mbirarũ ti Francis Ogola. Reke tũgũkĩamũkĩra riboti ĩno ĩgĩtũhingũrĩra mohoro maitũ ma hwainĩ. I want to thank all the leaders who have crossed ranks and in unity come to condole with the family. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũnene wa mbirarũ General Francis Ogola na kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthĩ wa ira kũgerera mũtino wa ndege ya mbirarũ mwena wa Kabeni mũhaka-inĩ wa kaunti cia Elgeyo Marakwet na Pokot ya ithũĩro, atongoria ngũrani no mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia kũmũcakaya mũnene ũyũ wa mbirarũ. One thing General Ogola was a unifier. He was what Matthew 5:9 says. Kũgerera ndũmĩrĩri yake mũtongoria wa mũhwa wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ amũtarĩirie ta mũtongoria ũrendete kwĩnyihia hamwe na kũgayana ũũgĩ wake na arĩa marĩ rungu rwake. Raila nĩ augĩte atĩ rĩrĩ ti gũthatu kũrĩ bũrũri wa Kenya, no ĩndĩ nĩ kũrĩ thĩ yothe, kuona ararĩ mũtongoria ũrarĩ mũhĩgĩrĩru wĩra-inĩ wake hamwe na ũkinyanĩru wa matua make. Oho atongoria a kĩama kĩa UDA mwena wa Nyanza nĩ maugĩte atĩ rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩa moritie kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ kwamba kũrũgamia ithurano ici nĩguo kwamba kũhe mweke gũcakaya gĩkuũ gĩkĩ. We are here to register the sadness we have as a nation, as a community, as a Luo nation, and as Kenya at large. The loss of great servicemen and the defense commander yesterday. We are calling off all party grassroots engagements that was supposed to kickstart today. Nĩ mamũgathĩrĩirie na njĩra nene ta mũtongoria ũrendete andũ na njĩra nene makĩũria tabarĩra ya waki wa thukuru na ĩrĩa arambĩtie ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra arĩ ta njĩra ya kũmũhe gĩtĩo gĩkinyanĩru. On the president as a commander in chief and the entire armed forces that they should continue and commit to undertake these activities as part of the legacy of General Ogola. No na kũrĩ ũguo Raila nĩ athingatĩte thirikari gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wa kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino ũyũ. Ogola atanyĩtwo gũkorwo agĩthikwo kwao mũciĩ mũthĩ wa kiumia, ũndũ ũrĩa nĩ kũringana na wendi wake wa gũthikwo gwa kahinda ka mathaa 72 gũkũ bũrũri ũgĩtiriha mũthĩ wa mbere wa gũcakaya gĩkuũ gĩake hamwe na mbirarũ ingĩ iria mararĩ hamwe mũtino-inĩ ũyũ. Hurũka ũhoro General Francis Ogola. That just the day before we were discussing with him the future of this country, the safety of our people. Here again now, we are preparing to bury him. I think I just want on my behalf and that of my family to say, Mama, please take heart with your family. Difficult as things are, trust that God is in control. Na tũkĩrĩ o ciĩgiĩ gũcakaya mbirarũ ici nĩ atĩ itũũra rĩa Kĩrĩmũngĩ gũkũ nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkirĩte ihoru kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa abitha ũmwe wa mbirarũ na ũrĩa ũragĩkorirwo agĩkuruhana mũtino-inĩ ũyũ wa ndege ũrĩa mũthĩ wa ira John Kinyua mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 38 akorirwo akĩingĩra rũhonge-inĩ rwa mbirarũ kũrĩ mwaka wa 2007 no mũthĩ wa ira
agitungana na gikuũ gĩake mũtino-inĩ ũyũ. Kũringana na mũtumia wake nĩwe Grace Wambui, nĩ akiugĩte atĩ nĩmarakoretwo maranĩria mathaa manini mbere ya mũtino ũyũ kũhanĩka, no ĩndĩ marakorwo magĩtũngwo nĩ ndeto ya kĩeha ya gikuũ gĩake rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto arakorirwo akĩanĩrĩra ikuũ ici. Reke tũkĩamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũharĩirie mwandĩki Tuti Wanjirũ wa Maina. It is well. Itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mũciĩ-inĩ kwa Josephat Mũrĩithi gũkirĩte ihoru thutha wa Mũriũ John Kinyua Mũrĩithi ũrĩa ũrarĩ abithaa wa mbirarũ na ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege mũthĩ wa ira hamwe na maabithaa angĩ arĩa mararĩ mĩhang'o-inĩ yao ya mũthenya ya kũnyagia ũgitĩri mwena wa Elgeyo Marakwet. With my soul. John Kinyua Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 38 aingĩrire rũhonge-inĩ rwa mbirarũ mwaka-inĩ wa 2007 no mũthĩ wa ira aratũngana na mũtino ũyũ na rĩu bamĩrĩ hamwe na aikari makĩambĩrĩria mĩhang'o ya gũcakaya gĩkuũ gĩake. Mwana ũcio nĩ wakwa John Kinyua Mũrĩithi aciarirwo 1986 ararĩ na mĩaka 38 na ararĩ mwana mũgũrĩri. John ingĩrire ĩyo Kenya Air Force 207 akĩoka kũu kwa defense na nĩ aranjĩraga atĩ nĩwe technician wa aeroplane. Mwana ũcio wakwa niĩ kana kĩthuĩro ũcio wa njeci nĩndamũoboria na ngoro theru nĩndamwĩria athiĩ arutĩre wĩra thirikari. Kinyua acakaĩtwo ta njamba ĩrĩa ĩrutĩire wĩra-inĩ wake, mwana mwathĩki kũrĩ aciari ake, mũndũ ũrendete bamĩrĩ yake na arĩa maciaranĩirwo oro hamwe na gũteithĩrĩria bamĩrĩ yake. Kwĩ wĩra ndĩramũhete wa gũconga bamĩrĩ nĩgetha tũgane mũgũnda, rĩu nĩ akĩthi tũtaninĩte. Kinyua reke njuge Kinyua ndĩmũrerete na ũkristiani na nĩ mwana ararĩ mũboreri na nĩ mwana arerutagĩra ona gũkũ mũciĩ itũra rĩrĩothe ndarana nginya na ngwĩ na mũndũ. Gwĩ family nĩ twalose mũndũ wa bata mũno. Mũtumia wa John Kinyua Mũrĩithi nĩwe Grace Wambui nĩ atarĩirie ũrĩa aramũkĩrire ndeto ĩno ya kĩeha na kuga atĩ hizo habari nilizipata kutoka kwa Google kwa habari za hivi punde, nikaona kuwa kuna ndege ya askari jeshi ambayo imeanguka huko Elgeyo Marakwet. Na kwa sababu nilikuwa najua bwanangu alikuwa kwa hiyo mission, kitu ya kwanza ilikuwa kumpigia simu ambayo haikuingia. News za kwake nilipata kutoka kwa televisheni. Ile rais alikuwa anasoma majina. Kũngena kwa bamĩrĩ na arata no marathiĩ na mbere gũcakaya maabithaa angĩ a mbirarũ arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. I want to take this opportunity to join His Excellency the President, who is the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, the family of late General Ogola, and the entire fraternity of KDF all over the country, both serving and retired, in mourning our fallen colleague. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Nayo family ya afithaa wa mbirarũ ti Rose Nyawĩra na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo makĩhurũka mũtino-inĩ ũyũ wa ndege na ũrĩa ũragĩkuruhanĩria kana ũragĩkorirwo ũkĩoya mĩoyo ya maabithaa a mbirarũ kenda. Rĩu family ĩno nĩ ĩkiugĩte atĩ nĩ ĩkĩgũthĩtwo kana nĩ ĩgĩtũngĩtwo nĩ igũtha inene kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ. Kũringana na ithe wa Rose Nyawĩra nĩwe Peter Wachira Kariuki nĩ augĩte atĩ gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Rose nĩ kĩmatigĩte na kĩgirĩko kĩnene hamwe na itũra rĩkĩrĩ rĩothe. Gũkĩrĩ ũguo kana ithe wa Rose nĩ acakaĩte mũtigairĩ mũirĩtu wake na kuga atĩ arakĩrĩ mwĩrutĩri na njĩra ĩgwĩte wĩra-inĩ wake. Reke gũkĩamũkĩra riboti ĩno. Thutha wa mũtino wa ndege ũrĩa ũroragire mũnene wa mbirarũ General Francis Ogola o hamwe na maabithaa angĩ kenda a mbirarũ mũthĩ wa ira, famĩlĩ ya abithaa wa mbirarũ Rose Nyawĩra nĩ ĩracakaya gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Rose Nyawĩra ũrĩa arakuire kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ wa ndege.
Kuringana na ithe wa Rose Nyawira, Peter Wachira Kariuki, niugite gikuo kia mutigaire Rose gitigite family hamwe na itura na kimako kinene. Ithe wa Rose Nyawira niatariirie ndagika ciake cia mwiso na mutigaire. Mwiretu etagwo Rose Nyawira ni mwiretu wakwa na ararutaga wira gwa KDF. Muthenya ucio wa Saturday irathirire ni okite na ni ndamumagaria in fact thaa 10 cia utuku nigetha athi wira-ini na agithii na akinya akinjira ni akinya makiuma magithi wira ndamuhurire akinjira mamba guthi wira no acoka ri ni tukwaraniria riu njikarangite ni ndacokire ngĩigua news kuri ndege yagia na accident na riu ngikamba ngitukanirwo. From there my son ni ahurirwo thimu ni a colleague kuma kwao na kimara there was an accident but they are investigating, so tugigeterera. Then at the end of the day ni riu twacokire guconfirmirwo news-ini cia TV na turagitikira uguo ni gukurathire. Peter Wachira ni acakaite mutigaire ta mwiritu mwirutaniri hari wira-ini wake mwathiki o hamwe na mukeni. Mwiritu ucio kundu ingiuga wa mbere temperament yake arari mwiritu mwega muno, ndwari wone akirakara ni maundu gutari wandie ndona. Wa keri hakuruta wira na gwathika reke njuge arari mwathiki. Wa gatatu ni ararindete kuruta wira itha ni mucii cia wira-ini ndingiaria tondu ndikirutaga wira kuo, no ni arari na kio ya githemba tondu ni turakiambiriria kurima nake in large scale. Kuringana na mama wa Rose ni atariirie ndagika ciake cia mwiso na mutigaire yake. Nyawira was my good friend otore matiniari. Orohuruka ohoro Sergeant Rose Nyawira ngiribotera Muthingi TV itago Joshua Njuguna. Na mbere ni ati family na arata mbiraru na aria maraikuri magitungwo ni mutino uyu wa ndege kuria mwena wa Elgeyo Marakwet no magithiete na mbere na gucakaya endwa ao aria ni mbiraru cia kana ni mbiraru na family ya Lieutenant Colonel David Sawe ni githiete na mbere na kumucakaya na njira nene na kuria maugite ati arakire mwirutiri wira-ini wake. Ninatoa rambirambi zangu kwa serikali yetu tukufu ya Kenya na president wetu wa nchi ya Kenya pamoja na viongozi wa nchi hii kwa kupoteza viongozi wetu wa ulinzi katika nchi yetu ya Kenya. Ninaomba ya kwamba serikali hii iangalie kwa macho yote hali ya walinzi wa nchi yetu ya Kenya. Ninasema hivyo kwa sababu nina huzuni kwa sababu nimepoteza ndugu yangu David Sawe ambaye alikuwa ni mtu muhimu tena katika serikali hii. Ninaomba ya kwamba serikali hii iweze kuzingatia namna watakavyoweza kushughulikia viongozi wetu muhimu wakuu wa serikali ya nchi yetu, hasa sehemu hii ya ulinzi katika nchi hii. Kwa hivyo rambirambi zangu ni kusema pole kwa serikali yetu, kwa wananchi wa Kenya na kwetu sisi sote ambao ni jamii ya ndugu yetu David Sawe. I want to take this opportunity to join His Excellency the President, who is the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, the family of late General Ogola, and the entire fraternity of KDF all over the country, both serving and retired, in mourning our fallen colleague. God gives General Ogola's family fortitude in this difficult time. I have nothing else to add
that because I am really totally saddened by the demise of General Ogola, who became a personal friend, So, pole sana kwa family, pole sana kwa the entire fraternity ya KDF for the fallen heroes who died in line of duty, serving this country diligently. Kuma goko kwa Muthingi TV tugagithie na mbere na gucakaya na family cia mbiraro ici rodumwe na bururi wothe kuona atĩ nĩ twagĩkorirwo tũkĩũrwo nĩ ingĩ cia bata gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgagĩthiĩ na mbere na kũmendithĩria kũmĩrĩria ona hinya hĩndĩ ĩno moritũ nĩ thayũ. Riboti ĩyo ĩgagĩtũhe mweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani, ona no ũkĩnjĩre hihi ũgagĩtũma ndũmĩrĩri yaku ukiri mwena ũrĩkũ na ũragĩtwĩrorera ukiri mwena ũrĩkũ kugerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Ona ũngĩkĩhiũkĩra kawaru kũhiũkĩra akaunti-inĩ yakwa ya Facebook @Mũrugi Njogu ikia ndũmĩrĩri hau no ngũgĩkorwo ngĩgũtambũra. Njĩtĩkĩria gĩgĩcambia oro hanini ndũgari kũraihu hĩndĩ ĩracokereria. Muciari wina mwana urikitie thukuru na mucie na no wende egire na ugi wa mathomo na wira wa moko murehe Hemlad Technical College Thika niguo athome kothi ta hair and beauty, fashion and dressmaking, catering and hotel management, electrical and electronics, plumbing, welding and mechanical engineering, international certificate of digital literacy neo ICDL, motor vehicle driving course ya AER na ige nyigi. Igeranio citu ni cia NEC, KASNEB, ICM, NITA oro hamwe na TVET certification. Wihike intake ya April na May no irathie na mbere. Marihi maitu ni mafashirire. Ukautucerere hindi ya Career Week itari marihi kuma tariki 8 nginya tariki 12 mweri wa ena. Tucerere Kigio Plaza 4th floor Kwame Nkrumah Street Thika. Ahoro makiria tuhurire thimu namba neo 0708 507 380 kana 0723 470003. Hemlad College, your success is our concern. Ure murimi munini na ni uravatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives.
nä twagicokereria na ngai kunyita ugeni oro ringi tugithie na mbere na ndio akenda tukirongorerie ciigi undu wa Gikuyu ni ati athuri a kiama na aria maikoragwo makiramata unduire wa ruriri rwa Gikuyu ni mekinyitie wabici-ini cia ruhonge rwa uthuthuria niguo DCI makienda athuri marekwirwo gutabania kana marekwirwo gutabania magongona ma Gikuyu matakinyanĩire ikĩro gukorwo makirugamio kuringana na atongoria a kiama maugite ati athuri aya makoretwo makihanania na athuri a Gikuyu na kuria makoretwo magitia bia kuri muingi na uria ungikorwo ukienda ukorwo ukiingira ikundi-ini ici ni maugite na makehita ati ni makorwo magithii na mbere na kugitira unduire wa Gikuyu ndugakorwo ugicambicwo kituko kiamukira riboti ino. Nditimurano gatagati ka athuri a kiama na athuri arĩa marekwigerekania na gikundi giki guku magitabania magongona ma Gikuyu matakinyanĩirie ikĩro no irathi na mbere gwakĩrĩria o ndudu ya athuri makienda kuonania ati nĩo magĩrĩire gutabania magongona maya ma Gikuyu. Maana kuna wazee waliyekuwa wameondolewa kwa viti na wakakatalia wakaform group nyingine inayesumbua wazee hawa unaona hapa. Wao wanajifanya ni wazee wa kiama na vile tunaona tabia zao haziambatani na kiama. Athuri a kiama mekinyitie ruhonge-ini rwa uthuthuria rwa DCI makienda uthuthuria gutafanio hari athuri aria marekwirwo gutafania magongona kwa DCI. Kwa ile certificate yetu document ya kiama ilikuwa imefujiwa na wazee, na ni wazee wawili wakifanya mambo ya kiama kama na hizo document, na tumeleta hapa. Ilifujiwa na 2019 na imekuwa imekaliwa. Tuwezi jua kwa nini hawa watu wazee hawajashikwa, lakini leo tumehakikishiwa na DCI ya kwamba hiyo kesi itaangaliwa upya. Ndudu ya athuri a kiama giki kiama maugite ati athuri atene a kiama giki aria marutirwo kiama-ini giki ni undu wa mitugo itari miega riu magerekanitie athuri a kiama giki undu uria umarakaritie. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama giki Sham Tumunywa. Athuri aya matarĩirie ati athuri aya maregerekania na athuri a kiama giki kumagitia mbeca cia ibandĩko kuri muingi niguo makorwo makiĩtanio na gikundi giki undu uria ni mugaru na unduire wa Ugikuyu. Ya 1000 wanaambia wazee hivyo, na wazee watoagi pesa na hatuna akaunti kwa wazee, maana ni kiama ya kula na kuwa utamaduni wa Kikuyu ndio tunafuata. Kwa hivyo hawa wazee tunaona kabisa si hatuko pamoja na wazee. Athuri aya a kiama ni maheanite mukana kuri gikundi giki guko makiranira kwaga kwenderio guoya hindi ria mararũĩrĩra na kugitira unduire wa Ugikuyu. Jamii yetu ya Wakikuyu wa kiama wakiona mgawanyiko wanafikiria ni sisi, lakini tungetaka kuambia wale watu wetu wako nje ya nchi ya kwamba kiama haina shida, kiama iko sawa. Ni wale tu wazee hao waligawa kiama wameenda kwa hizo grupu zingine, lakini tunaomba Mungu wakishikwa tutarudi pamoja na warudi kwa nyumba yao na wakae na tuendelee na kiama. Ngiribotera Muthingi TV, Geto Wambui wa Mugo. Tutigane na icio na ni ati ruhonge rwa nyamu cia githaka bururi-ini ni ruthiite na mbere na gutabania kana kuheana mieke ya mawira kuri mbeũ njĩthĩ guku bururi-ini, na ni thutha wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gukorwo agithingata ruhonge ruru gukorwo rukihe mieke na makiria mbeũ njĩthĩ na makiria aria maikoragwo magĩikara hakuhĩ na nyanjara cia nyamu ũndũ na mĩtitũ. Makiria ya mbeũ njĩthĩ 3000 kuma kaunti-inĩ cia Taita Taveta, Makueni na Kitui ni meyumĩrĩtie gukorwo magĩetha meki ya mawira ruhonge-ini ruru. Nahitaji warembo wawili. Sema hivi watu wamefika. Ile detail, ile short inataka kuipata hapa. Usingoje nikutane kwa line 27. Kama unajua ID nani yako na photocopy ya KCSE? Jamaa tajambiwa pita. Amegusa kijana mrefu. The process was free and fair, very transparent. There were few technical challenges here and there,
we checked on every document. Hizo processes zote tumezingatia na tulihakikisha ya kwamba kwa sababu Taita Taveta tulipatiwa slots zao, kila sub county ilihusishwa na kila ward within kila sub county tulihakikisha tumeenda mpaka mashinani, na hayo ilikuwa sababu ya kwamba this county ni hotspot in terms of human wildlife conflict, and atungeweza kuacha hata sehemu moja ya hii county kuwa haijawakilishwa. So na kwa vile pia mtukufu rais wetu aliweza kuelekeza ya kwamba kwa hii recruitment tunaangalia maneno ya watu ya NYS, na tulihakikisha ya kwamba NYS imepatiwa priority by virtue that they are also Kenyans, they have gone through various trainings, and it is a directive that lazima tuhakikishe ya kwamba wamekuwa tutigane na icio tukirongoreria ciĩgiĩ kana mathĩna maumanĩte na mũgomo wa marigitari nĩ atĩ thibitarĩ wa Joyride ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyamira rĩu nĩ ũkĩrĩkĩtie kũiyũra arwaru rĩrĩ mũgomo wa marigitari ũkĩingĩrĩte mweri wa kerĩ kuma wa kĩambĩrĩrio. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno maugĩte atĩ makoretwo makĩgerera maũritũ ngũrani arĩ nĩ hamwe wa indo njiganu cia gũtangĩkĩra arwaru ao na makĩria oro ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩiganu. Kũringana na Nathi mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ augĩte atĩ nĩwe Dina Onchagwa nĩatetetie rũhonge rwa NHIF nĩ gũkorwo rũkĩaga kũhingia ũrĩa makorirwo makĩranĩra wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa ũrigiti gũkũ. Ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ abitha wa kiriniki Sir Ismail Nyasimi gũkũ akiuga atĩ ngari ya gũkua arwaru thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ ĩrakorwo ĩkĩrutithio wĩra mũkĩru kumana na kũiyũra kwa arwaru aya. This particular time we are having some challenges, like now I've just told you that the numbers have increased, and then now our theater is very busy. You realize that the strikes are hitting it from the other side, so here it is the rescue for those people who are not getting the services on the other side. At the same time, the government now has not been providing well equipping the hospital well with the NHIF funds. This facility is much more depending on the NHIF funds. But if you realize, if the government delays, we cannot be able even to have the quality services because of that, or lack of the funds. We also have our ambulances functional. We refer cases to where they are supposed to be referred because we are now well equipped with our ambulance. The cases are being referred in time, and then the patients receive quality services because they are reaching to where they are supposed to reach at the same time. All diseases from the surgical, medical cases are well handled in this facility. We have well qualified staffs, starting from the consultants all downwards up to the nurse aides. We all provide all the services that as they are being required, including the surgical cases which are taking place in theater. We usually do all the operations, starting from the minor surgeries to major surgeries. We also provide services to maternity. That is from those people who are giving birth normally and those who are undergoing through surgery, that is cesarean section. We also provide all our services are being catered for by either by the means of the NHIF or other means. During this time that there is a slow move from the public hospitals, we are having many patients. The turn-up is up. They are coming of Okada, and we are giving them services because we are well equipped. We have our consultants, we have orthopedic, we have general surgery, we have gynecologists, we have dental, and the rest. All a cut of staff, we have them. Tutigane na icio tuhiuke nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ atĩ makĩria wa bamĩrĩ 600 kuma kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩ makĩhutĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene na ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere kuura icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ riboti ĩrĩa ĩkĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rwa Mũtharaba Mũtune. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩ Martin Kagũnda nĩ augĩte atĩ aikari arĩa mahutĩtio makĩria nĩ a itũra rĩa Thigũkũ tondũ maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Thiba.
the whole Kirinyaga County makiria ya family magana matandatu ne hutie ne mai age ne guthamio biu age nyumba cia wika mamoro age gukaingira mai ate matikota gwikara ku theinie na nikio uria tungihota guteithia niguo turoka tukamateithia na turenda kuria andu a Kirinyaga especially kundu kuria kumagiro muno ne mai mungiona mai ne mathi na mbere na kuongerereka tafadhali tutigeterere nginya riria mai magutokora manyumba tuthame kundu kou tuthi kundu iguru nikabatitagia uteithio twi kundu kuria iguru kuria tungihota guteithika kuria makiria family igana rimwe ciathirikite ni mafuriko giki ni itura ritagwo Githogondo aria maikaraga kwina rũĩ rwa Thiba families ni iratwikire cia guthamio ni mai na thiku igiri makoretwo magikara cukuru etagwo Valley Road na riu ni marikite gucoka makwao riria mai macokete maguthie thi no magicokaga makwao ni kuga andu acio indo ciao ni ciakwirwo ni mai matire indo cia kuthira nyumba matire mirengeti matire mosquito net matire mathabuni matire dawa cia guthondeka mai na niko tukite hata ruhonge rwa mutharaba mutune nigetha at least mahindo nini okorwo ni kitchen set tumahe indo cia gukomera indo cia kwihubira ni undu wa rwagi tumahe mosquito net tumahe hama nigetha in case mai magithina kuombereka no mahete kuma ku mai-ini mani kundu kuria kwega nigetha matigakorwo magikuo ni mai reke tuge andu aria marathinika muno thaa ici ni andu aria akuru na aria mena ciana na aria arwaru ni gukorwo yange hihi no makihota guthie gukombora nyumba no crisis icio cia andu acio ni kuga andu acio matire no hoti na ni marakorwo makiathirika muno ni tui matura maria maragumirwo ria mbere ni riritagwo Githogondo ni rigumagirwo muno ni mai na guku ni tukaga hingo kainge na kainge aya kungi ni kuria gwitagwo Thiba town Thiba village kundu kungi ni kundu gwitagwo Wamomo kundu kungi ni kundu gwitagwo Thigoko village kuria Kianjaga na ni magumagirwo muno ni mai na nio mahutetio muno makiria mithenya ithatu ina ni tukoretwo tuhomeirwo ni muiro wa mai guku ni ku Githogondo na njokerie Red Cross ngatho ni raiguire mateta maitu neroka gututeithia na ni tukoretwo na ihinda riritu o mbura yura andu a Githogondo magakorwo mena handu matangiona handu ha guthie ni turahoya thirikari na gitio andu aya no monero handu ha guthie kiu nikio gikeno gitu nigetha tutigakorwo na mathina o hindi mbura yura tugakorwo na mathina acio ni njue thirikari ni roigire andu mathame rũĩ-inĩ na ni tugu comply ithuĩ ni tuguthenga rũĩ-inĩ no ni turahoya na gitio thirikari ya national government ituteithĩrĩrie nigetha andu acio me mĩciĩ 150 me rũĩ-inĩ mangionerwo handu ha guikara no tukene muno Tondu ni muthenya witu uria tukire kurehero indo cia guteithio ni atongoria arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgendi gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Uganda nyitĩte sector-inĩ ĩno ya ũgendi gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nĩ makĩharĩrĩirie monanio ma nyĩmbo mũkawa-inĩ wa Ocean Beach mwena wa Marindi gũkwarĩ kaunti ya Kilifi itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgendi gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgendi bũrũri-inĩ wa Uganda Oikaine ta Paul Mkubia ni akiugite ati a Kenya 500,000 nio makoragwo magicera bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda na kuo makana nao a Kenya 200,000 nio makoragwo magicera bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda kuria eranĩire korwo magitanya kwambatĩria namba ĩno ya agendi. For the longest time we've been talking about East Africa cooperation and looking at Africa and East Africa as a single destination. We are following up on what the heads of state have been able to do to sign the protocols that then make it easy for cross-border. And we've been talking about this cooperation for quite some time, and therefore the fact that Uganda found it worthwhile, bold enough to be able to come and showcase in Kenya is something that is very commendable. What we'd like to see going forward, the leadership, the stakeholders in Uganda have taken the cooperation route. We're hoping that the marketing agencies, that the Kenya Tourism Board, and even the counties that are involved in marketing should be able to take cue and support and work together with the stakeholders so that we're able to enhance these sorts of cooperations. We would like to see Kenyans' cultures, the Bomas of Kenya, cultural management being a devolved function. We would like to see counties taking it more seriously, getting some lessons from what Uganda has been able to showcase and being able to take to the next level. The Uganda-Kenya Association is basically bordering on tourism, and this relationship began in 2022 and it has grown. Uganda is #2 source market for Kenya,
Last year, Kenya got about 200,000 visitors from Uganda, and Kenya is the #1 source market for Uganda. Last year, almost 500,000 Kenyans visited Uganda. So this is a very strong foundation on which we are building to make sure that more of our citizens visit each other's country, but also so that those tourists that come in from those other countries can also visit the two destinations. Riboti ega ituhe tuikiria oro hanini ndugathi kuraihu ni ndiragicokeria na riboti kuma kuria iharo-ini citu. Uria Zenawi Real Estate icenjetie miturire ya Akenya aingi gukinyaniria iroto ciao. Na riu turakurehera Juja Gardens Phase 6 na iria iri mwena wa Juja tugakwenderia muigana wa ciringi 850,000. Migunda ino iri na ready title deed. Kiria urafatara no kuriha gicunje kia 30% hari eka imwe ukegira na bloti. Ririkana migunda ino iri na mai, thitima na barabara njega. Ni undu wa uhoro makiria tucerere mwena wa Ruiru Gitwamba Plaza, second floor, kana utuhurire thimu namba niyo 0794880000. Namba ya thimu ni 07748888. Pata title uitwe bosi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro, ihinda ni riri, amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 077572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe, amu ndugu ni makinya. Tukagicenjia kiratu tugagikira kiarabana tugagikira jazi tugakiruga 1-2 moja nginyagia kuria iharo-ini na tugagikia kabiro uria ciana ciatumira githie na mbere na kwegariurana ni ati ruhonge rwa kurwa na uhuthiri wa dawa cia kuongerera hinya nirwo ADAK ni rwambikite uthuthuria kana athaki a mubira wa maguru ni makoretwo makihuthira dawa ngananie niguo gukorwo makiongerera hinya kana makiongerera hinya riri bitika cia Raucha Kipaji tournament cigitanyitwo gukorwo igithakwo ni mareganite na uhuthiri wa indo ta soda orodo mwe na inyu ingi ari ni cia kuongerera hinya mwiri-ini wao na kuheana mekana orodo mwe na uhenania wa miaka guku magithingatithia mathako matari na njiriri. One category for girls. This year we are fortunate to be having 3 categories. So I will say as we continue to grow, we will like to have an equality of the boys and the girls in terms of competition. The position of Anti-Doping Agency of Kenya, that clean sports information needs to start early, so that we provide the young athletes the right information to have the right virtue as a deterrence to engaging into doping. That's why we are here today, to give the right information to our young athletes, to our potential talents, so that when they reach there at high level, elite level,
they have the right information and they have the right way on how to avoid engaging into doping. As a parent that I'm contributing to nurturing our children's talent, and by coming here, by representing, by being present as they play, makes a big difference for these boys, and it really adds to the motivation as they're playing, and so that in future they have something they can fall back to. Oh, I am super excited. Our team has done so well. I am super proud of the team at the management at Silver Eagles, because we as parents can see how our children have really changed. Nakio kirabu gĩa Kenya Police Bullets nĩ mambĩkĩte meharĩria mbere ya mbĩtĩka ya gĩkombe kana mbere ya mbĩtĩka gĩkombe-inĩ kĩa Nyarari rĩrĩa magakorwo magĩtũngana na aruna ao a Kangemi Ladies mwotho wa rũciũ. Mbĩtĩka ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgakorwo ĩgĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Dandora Stadium. From the last matches, I have my full squad, and the atmosphere, you can tell, you can see, you can hear, they're ready, and just looking forward to play the match on Saturday. It's a different ball game now. Women football on the rise, you can see, you can tell, it's evident. Preparation yetu imekuwa mzuri kutoka tulianza pre-season mwezi wa 8 mbele ya timu zote. So preparation yetu ilikuwa poa, na vile coach utuambia tukiapproach game, tukiapproach hata friendly, kila game ni finali. So kila game approach yetu ni ile tunajua ni finali tunacheza. Hakuna game rahisi, game zote ni ngumu. So tuko focused, players wako focused, technical bench iko focused, na hiyo ndio kitu tunatukia. Hii season ianze, focus yetu sana ilikuwa kwa ligi. Lakini vile tunaendelea, tumefocus kote. Tulishift focus kote, tuko kwa ligi, tuko kwa Women's Cup. Hakuna ile tunalegeza. Kugerera unyitanĩri wa Nedi Otieno na kambuni ya Extreme Sports harĩ kũgacĩrithia mũbira wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ kana mũbira wa magũrũ wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩheanĩte mĩbira oro hamwe na kĩmanjĩka gĩa ciringi 150 itemi-inĩ rĩa kũmahũra jeki. Initiative ĩrugũrĩtio na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũra jeki atumia na makĩria mathako-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia kana mĩtũrĩre yao ikinya rĩrĩa rekenyitwo mbaru na njĩra ĩgwĩte nĩ kĩama kĩa FIFA. I think it's very sad that over the years we've neglected this particular demographic. It's about time that stakeholders came together and figured out how we can put our investment and how we can start supporting the ladies football. I do want to express my gratitude to Extreme Sports CEO for supporting this initiative. This is a very big impact. It will boost many women's team. We want it to go to a level whereby the Women Premier League is going to get a firm sponsorship that will keep the league running all year round and even years to come. We would like to thank Extreme Sports and Mr. Hussein here today for taking also the initiative and his time and resources to support this program. Nginyagia mbĩtĩka-inĩ cia FKFPL na nĩ atĩ mbĩtĩka cia ligi nene ya bũrũri maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ mũthĩ wa rũciũ kũrĩa Bidco magĩkorwo makĩng'ethanĩra na timu ya Posta Rangers na Kariobangi Sharks mamenyane na timu ya Nzoia Sugar, na Bandari makombana na timu ya KCB Shabana makĩng'ethanĩra na timu ya Kakamega Homeboys, na Atalanta magĩkũgania na City Stars na Police makĩũrania nũ wĩkagie na timu ya Sofapaka. Tũroga nginyagia bũrũri-inĩ wa Ngeretha mbĩtĩka-inĩ ya EPL na nĩ atĩ maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba thice mũthĩ wa rũciũ kũrĩa Luton magĩkorwo makĩng'ethanĩra na timu ya Brentford, no Sheffield mang'ethanĩra na timu ya Burnley, kũrĩa timu ya Wolves nĩyo mĩthige magĩkorwo makĩng'ethanĩra na Arsenal ukipenda wanabunduki.
Haya, au tugagikira gaturumo ka maria twiko tugikumathira no tugicokanĩria guku metha-inĩ ya Muthingi TV mohoro hwainĩ nĩ ngatho niwe wagitikira kunyitanĩra na igũrũ ndũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku no itanakiumĩra nĩ nyenda Ngai gũtiga na ithagumia na ũmũthĩ ndĩrakĩenda gũtiga na karũgano karĩa haha ũguo kanjamba ĩmwe nĩ ĩkoretwo yarĩkia mathomo mayo kũrĩa campus kana nĩ kũrĩa university na nĩ yakĩgeretie kwĩhorithania na njĩra ĩgwete na nĩ yagĩkinyire handũ ikĩhana ta ĩkũrwo nĩ hinya na nĩ yagĩthiaga karũĩ-inĩ ndigĩte ka ngobeti tondũ nĩkuo tũkiumĩte yathiaga kahiga-inĩ karĩ hau ũguo na hakĩrĩ na kamũtĩ kega ũguo na wakĩmenya mũndũ akĩna meciria maingĩ nĩ athiaga karũĩ-inĩ nĩguo gũkĩo agĩetha thayũ na rĩrĩa yathire rita rĩa mbere hau gĩikara thĩ kĩambia nginya gũtetia Ngai kĩmũria ciũria na nĩkĩ niĩ na nĩguo ndĩtũmire nĩguo ndĩhorithanirie maũndũ makwa matikĩrĩ maragĩũka wega na rĩrĩa akirĩte ũguo hau ũguo harĩ kanyamũ getagwo lava kana kagunyũ rĩrĩa karagĩthondeka gakĩmwĩra mũthuri nĩkĩo wakĩnegena ũguo na maũndũ matigĩũkaga ũguo makĩrĩ kana macitikiumaga igũrũ irĩ ndinangi mũthuri ũrĩa akĩrigwo rĩu we ũranjĩra atĩa nĩguo ndĩhorithanirie agĩũkĩra na mathũgũta arangarĩte mũno akĩrigwo gakanyamũ kanjĩra atĩ ona no ndikarangenie agĩũkĩra na agĩthiĩ akiuma hau auga ndathi gwĩtũma rĩu rĩa kerĩ na no nginya maũndũ makwa maingĩrane agĩcoka maũndũ matianyitanire agĩcoka kahiga-inĩ karĩa rita rĩa kerĩ akĩambia gwĩyũria karĩ kĩ no athirĩire kaĩ ndarĩire cia ũndoge maũndũ makwa matakĩrĩ maingĩrana kanyamũ gagwĩtwo pupa gakĩmwĩra mũthuri horera maũndũ matiũkaga oro ũguo no nginya ũthiĩ na mbere na gweterera mũthuri ũrĩa akĩrigwo atĩa ningĩ agĩũkĩra harĩa na mathũgũta marakara maingĩ mũno agĩthiĩ akĩrigwo kanyamũ kanjĩra atĩa na nĩ agĩthire ningĩ o agĩkoria ekaga nĩguo gũkĩgomithania mũtũrĩre wake no ndwagĩkinyanĩire agĩcoka kahiga-inĩ karĩa rĩu akuĩte ngoro biũ ena mathũgũta ena mĩrigo maingĩ mũno ngoro-inĩ na meciria-inĩ make akĩambia kũria Ngai nĩkĩ kaĩ gwathire atĩa kaĩ ndagereire ndianagerwo nĩ mũrogi mũthuri ahurũkĩtio harĩa kehuruta gathaka mũno anyitanĩirie moko ta ũguo kehuruta gathaka mũno gagĩũka gakĩrande guoko-inĩ gwake kana gakĩũmba guoko-inĩ gwake kĩmwĩra mũthuri ndĩrakũiguĩra tha mũno nĩ ndakwĩrire twanacemania maita o makinya merĩ na ĩmwe rĩa gatatũ na ngĩkwĩra maũndũ mendaga o kahora gweterera ona ũkĩgĩa na wetereri na maũndũ no marĩagĩra mũthenya ũmwe mũthuri agĩkoria kehuruta ũrakĩnjĩra atĩ nĩ rita rĩa mbere gũcemania ngĩmwĩra nĩ ũkũririkana hĩndĩ wokire na ngĩkwĩra maũndũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ karava ndakĩrĩ kagunyũ gatethondekete ũkiuga akĩririkana kamũgambo aiguĩte akĩrwo rĩake akĩririkana akĩrwo ũguo nĩguo aranyĩra nĩ niĩ ndarĩ kagunyũ karĩa rita rĩa kerĩ ndarĩ gapupa karĩa getagwo akaguku na rĩu nĩ niĩ ũranyĩra kehuruta gĩthaka mũno ona kĩa kũgucĩrĩria korwo ndietereire process icio ciothe kana makinya mau mothe nginyanĩre harĩa ikĩrĩ ndingĩhana ũguo ũranyona ndĩ wa kũgucĩrĩria nĩ wega ũkorwo ũkĩoya kĩndũ harĩ karũgano kau ngatho cia mwanya mũno rĩu nĩ ithagumia harĩa ũmũthĩ kũrĩa yothe magĩkinyanĩire mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ mũndũ ũgwĩtwo wa Mbui wa Njaũ makĩnyitanĩire na athiki aitũ othe a mohoro magĩtigĩra atĩ nĩ twakĩmenya ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi Peres nĩwe mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo Max Ekima kũrĩa graphics mũndũ ũgwĩtwo ti Sam nĩwe mũhũri wakwa wa mbica mũndũ ũgwĩtwo ti Bilha makĩnyitanĩra kairĩtu gagwĩtwo ti Jacinta nĩo magĩtigĩra atĩ nĩ twagĩkinya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete Ngai kwendithĩrie ũtukũ mwega nĩ ndakerirwo ũtukũ ndugagwo ũhoro nginyagia mũthĩ ũngĩ Ngai twenda nĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Marugi.